Rĩu ndĩ kũrĩa Mũrang'a, diocese ya Gatanga nĩkuo ndĩragĩtungata. Na andũ acio nĩ marakenire mũno maigua bishop wao e TV-inĩ. E Rĩu TV-inĩ. maikarĩte kũu makĩroreire nĩgetha mathikĩrĩrie ũrĩa bũrũri ũgũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Rĩu nĩ ndĩragĩtĩkia nĩ tũgĩkorwo na ihinda rĩega twĩkĩarĩrio a Kenya nĩgetha tũmere mũgambo wa kanitha kũrĩ ũteti wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tondũ mũmbi kanitha nĩ ĩkoragwo na itemi rĩnene mũno on matters of spirituality na mũikarĩre wa gũkũ mũhuro wa riũa, tondũ niĩ nĩ njĩraga andũ mũno mũmbi matu-inĩ nĩ tũĩ nĩ tũgathiĩ, ĩyo nĩ guaranteed tondũ Jesu nĩ atwĩrĩte ũguo. No mbere ya tũkinya kũu matu-inĩ rĩ, kwĩna thĩ tũraikara. Na no kinya twĩtĩkĩre atĩ tũraikara thĩ mahinda-inĩ maya. Tondũ kũu tũthiaga tũrerwo tũtikahũta, tũtikanyota, no gũkũ ta rĩu ithaa rĩngĩ rĩgĩkinya rĩ, ngũkĩigua nĩ ndahũta. Koguo no kinya nyambie kwĩbundithia thĩ ĩno rĩ, njagĩrĩire gũikara atĩa, nĩgetha ndĩkĩharĩrie nĩ tondũ wa gũthiĩ gũtũra bũrũri ũcio ũngĩ twĩragĩrwo. Noguo noguo na bũrũri ũhana. Angĩkorwo bũrũri ũyũ ndũkũheana environment njega ya mũtũrĩre mwega wa gũkũ mũhuro wa riũa, igũrũ gũtithomagwo, gĩthomo gĩthomagwo gũkũ thĩ, ũgima wa mwĩrĩ ũkoragwo gũkũ thĩ, barabara ikoragwo gũkũ, maũndũ macio mothe mekagĩrwo gũkũ thĩ. Koguo tũgĩkĩharĩrĩria gũgĩthiĩ bũrũri ũcio mwega twĩragĩrwo rĩ, no kinya tũgĩkorwo twĩna rĩera rĩega rĩa gũikara gũkũ mũhuro wa riũa, nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩharĩrĩria gũthiĩ bũrũri ũcio mwega. Koguo nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa kũgomana hamwe nawe tũkĩarĩria Kenya. Asante Thank you. sana, thengiũ mũno makĩria. Nĩ ndĩramenya nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Na nĩ tuonete ikundi itiganĩte ikĩyumĩria ona cia kĩndini igĩkũmithia ateti, no hĩndĩ ĩrĩa ũkũrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, Bishop rĩ, ũngĩtarĩria mood ĩrĩa ĩho bũrũri-inĩ wa Kenya kwa ihinda rĩrĩ arĩ mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano, ũngĩhũthĩra ciugo irĩkũ gũtarĩria mood kana rĩera rĩrĩa rĩrĩ ho kwa ihinda rĩrĩ bũrũri-inĩ rĩa kĩũteti? Wa mbere thutha wa kũrora maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ tũkoraga tũkona tũtithiĩte kana tũtigerete gacĩra karĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩgerera ta bũrũri. Mĩaka ĩna kuma rĩrĩa twarĩkirie gũthurana, na tũgĩkĩra thirikari twĩna mwĩrĩgĩrĩro mũnene mũno atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgũtuĩka transformed kana nĩ ũgũcenjia, na rĩu tũtigĩtie mwaka ũmwe nĩgetha ningĩ tũingĩre gĩthurano-inĩ. Na rĩu maũndũ kana ũrĩa gũkoretwo gũikarĩte, twacũthĩrĩria mũingĩ na twarora ona andũ a mĩthemba na mĩthemba, nĩ maratuonia atĩ bũrũri ũyũ gacĩra karĩa ũgereire ti gacĩra karĩa mwananchi wa bũrũri ũyũ kana mũikari wa bũrũri ũyũ angĩrĩgĩrĩra gũkorwo tũkĩgerera mahinda-inĩ maya. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno twagĩrĩirwo gũkorwo twĩkĩte, na igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ thirikari ĩrĩa yarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa ũtongoria gũtigĩrĩra thayũ nĩ paramount, thayũ above all the other things, na nĩ njĩra ya gũ strengthen security agents na agencies na department ciothe ithondeketwo cia gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ waikara wĩna thayũ, tondũ bũrũri no ũngĩkorwo wĩ mũtongu mũno ona andũ makorwo maraikara mũikarĩre mwega atĩa, no gũtuĩke nĩ kwaga thayũ, bũrũri ũcio ndũngĩikarĩka. Ona gũtirĩ maũndũ mangĩtuĩka nĩ mekũhotekeka. Na koguo thirikari yakĩrĩkia kũingĩra nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩciria ũndũ wao wa mbere nĩ gũtigĩrĩra bũrũri wĩna thayũ. Na bũrũri ũngĩreherwo thayũ nĩ kĩ? One, security, nĩgetha mũikari wothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ eiguage ndĩ mũgitĩre ũtukũ na mũthenya. Na mũthenya. Rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ atĩ rĩu kinya ona gũthiĩ orona mũthenya wike kwĩna ũtheri wa Ngai nĩ thĩna thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Koguo ũkaigua mũndũ nĩ threatened mũtũrĩre-inĩ wake, mũrutĩre wake wa biacara, mĩthiĩre yake ya gũkũ mũrwari, akaigua ndangĩhota gũkorwo agĩthiĩ ũrĩa agĩgũkorwo akĩrĩgĩrĩra atĩ bũrũri wĩna thirikari ĩraruta wĩra nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩikara na njĩra ya mũthemba ũyũ. Na koguo tũgagĩkora mathĩna no kũingĩha maraingĩha oro mũthenya oro mũthenya. Ũrĩa kũrarĩ ira tiguo ningĩ kũrĩ ũmũthĩ. Political tension no kwambatĩra ĩrambatĩra. Na maũndũ maya mangĩtuĩka nĩ megũthiĩ na mbere na njĩra ya mũthemba ũcio rĩ, nĩkĩ kĩhanĩkaga? Andũ nĩ kwaga magaga mwĩhoko. Na ndũrĩ wona ũgwati mũnene mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ mũmbi ta mũndũ angĩaga mwĩhoko. Mwĩhoko nĩguo tũtũragia. Atĩ ona ingĩrarĩra ũmũthĩ ndĩna mwĩhoko rũciũ no ngona gĩa kũrĩa. Nĩũkona gĩa kũrĩa. No rĩndĩ ĩrĩa wakinyĩrĩra rita atĩ mwĩhoko ũcio nĩ wathirĩrĩkĩra biũ, rĩu we mũtũrĩre waku nĩ wakinya mũico. Na hau rĩu nĩho bũrũri witũ tũrathiĩ tũrorete, andũ oro mũthenya marathiĩ magĩteaga mwĩhoko, mwĩhoko, mwĩhoko. Mũndũ ndaramenya nĩ ngũthiĩ kũhingũra biacara ĩ ngwenderia ũ. You know, rĩu mũndũ agakinyĩrĩra mwĩhoko ũcio warĩkia gũgĩthira rĩ, economy ĩkaga gũkũra. Na economy yake ya gũkũra rĩ, thirikari ĩno ĩkũruta magoti kũ? Nĩkĩo rĩu ũrathiĩ ũgakora thirikari tondũ nĩ ĩremirwo nĩ gwĩkĩra mechanism cia kũngania magoti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, rĩu andũ nĩ kũhũrĩrĩrio marahũrĩrĩrio kinya magoti unnecessary, kinya magoti matarĩ na njĩra. No kinya rĩu thirikari ĩkĩgĩre maũndũ nĩgetha ĩkĩre, tondũ nĩ maremirwo nĩ kũrũmĩrĩra policies cia kũngania magoti. Maũndũ macio mothe maroka kuonia mũkenya atĩa gũtirĩ na mwĩhoko. No ta mũtongoria wa kanitha ndoka kwĩra akenya nĩ kũrĩ na mwĩhoko na maũndũ ti moru hihi ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩciria, tondũ maũndũ no mathũke thirikari-inĩ, no maũndũ matirathũka thĩinĩ wa meciria ma andũ. Na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mwega mũno. Thirikari nĩ ĩthũke, mĩtaratara yothe nĩ ĩthũke, no mwananchi wa kawaida akorwo meciria make nĩ sober, ndaratuĩka distracted, ndareherio muoroto-inĩ ũrĩa arĩ naguo, no arũgamĩrĩire hau, no anyitĩrĩire kana maũndũ nĩ mekũritũha, kana mũtũrĩre ũgũikara atĩa, kana thibitarĩ nĩ ikwaga ndawa, kana barabara nĩ ikwaga gwĩkwo, mũkenya akorwo akĩ bata wake nĩ arongorerie harĩa erĩgĩrĩire. Tondũ kĩrĩa gĩgũtũma bũrũri ũyũ ũtuĩke nĩ ũgũikara kũringana na ũrĩa ithuĩ tũngĩenda rĩ, matua nĩ maitũ. To ingĩgĩkua mwĩhoko rĩ, bũrũri ingĩgĩthondeka atĩa? No ingĩkorwo ndĩna mwĩhoko ũcio rĩ, nĩ ngũhota gũikara to the end, nĩ ngũhota kũũmĩrĩria kinya ndagĩka ya mũico na hote ku exercise my democratic right through gũikia kura, nĩgetha akorwo mũtongoria ndĩ nake ndiganĩire nĩ ũrĩa akoretwo agĩka, rĩu hũthĩre kura ĩyo ndĩkĩmweherie nĩgetha njĩkĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩkĩo rĩu ũragĩthiĩ ũgagĩkora nao andũ arĩa makĩrĩ ũtongoria-inĩ nĩ ta matarĩ na tha, kana nĩ ta mataraigua ũrĩa mũndũ wa kawaida aroiga. Arauga. Na korwo mũmbi atongoria arĩa me ũtongoria-inĩ nĩ moĩ gũthikĩrĩria, gũtirĩ gĩthomo kĩnene kĩanathomithanio bũrũri ũyũ wa Kenya ta kĩrĩa kĩrathomithanirio Karau. Na atongoria handũ ha gũcoka kũrũgama kwaria mĩario kana gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire, maragĩrĩire maikare thĩ, back to the drawing board, moranie nĩkĩ gĩkĩ gĩekĩra akenya marakara maya such that gũtirĩ mũndũ wĩ ũtongoria-inĩ marenda kuona. Tondũ angĩkorwo ndũgwĩciria ũguo rĩ, nĩ kuonania wĩ gĩtĩ-inĩ kana wĩ ũtongoria-inĩ ũrĩa ũtakwagĩrĩire. Ndũrabatara gũkorwo wĩ ũtongoria-inĩ ũcio, tondũ mũtongoria mũgĩ aroraga mbere na akarora thutha. Ndĩroimire ha, ndĩrathiĩ ha? Tondũ no kinya ũ project harĩa ũrenda gũthiĩ. Na ira rĩ, nĩ rĩkoragwo rĩna bata mũno rĩkĩnditamaini ũhoro wa rũciũ mũno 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 mũno. No ithuĩ atongoria arĩa aingĩ tũroraga o mbere, tũkariganĩrwo nĩ ira. Angĩkorwo ira nĩ ndĩrekire ũndũ ũrarĩririe mũndũ rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ningĩ bange ũrĩa rũciũ ngarĩria ũngĩ? Kaĩ thĩna wa mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ arĩguo ũkoragwo arĩ gĩkeno kĩa mũndũ ũrĩa ũratongoria kana mũndũ ũrĩa wĩ mbere? Na nĩkĩo tũrarega kũrora na harĩa thutha. For example, niĩ ndĩ bishop na raini yakwa ĩkoragwo ĩ kanitha, na ũtongoria wa kanitha ti atĩ nĩ ũkĩũranĩtwo na ũtongoria wa thirikari. Angĩkorwo niĩ ndĩ bishop na nĩ ndehokerwo a diocese nĩ my archbishop, His Eminence Samson Muthuri, na ageithĩke harĩa hothe arĩ, Ngai amũrathime, nĩ anjĩhokera atĩ from now, bishop, ngwenda ũthiĩ thĩinĩ wa diocese ĩtagwo Gatangamatha nĩgetha Ũrute wĩra thĩinĩ wa diocese ĩyo. Na nĩ ndehokerwo na nĩ nda receive marũa ma kũnjĩra thiĩ kuo na nĩ ndathiĩ. Mĩeri ĩrĩ ĩgĩthira rĩ, diocese ĩrarĩ na thayũ rĩ, diocese ĩrarĩ na andũ mena ngwatanĩro rĩ, mĩeri ĩrĩ ĩgĩthira rĩ, ahunjia nĩ mambia gũkanĩrĩra. Niĩ ta bishop rĩ, ndiagĩrĩire gũikara thĩ ndĩyũrie nyambe rĩĩte rĩu kamũcemanio Kamũcemanio. nyambe rĩu ndũgamie maũndũ makwa mothe nĩgetha ndĩyũrie atĩrĩrĩ ira ndĩrarĩha ũmũthĩ ndĩha ndĩrokire ndĩrakora diocese andũ mararia na mũgambo ũmwe ũmũthĩ rĩ tũriboti tũrĩa ndĩranyita kuma parishes-inĩ iria irũgamĩrĩirwo nĩ mapasta rĩ tũtiroka wega akorwo nĩ submission ya gĩcunjĩ kĩrĩa magĩrĩire gũtwara wabici ya bishop nĩgetha bishop ahote kũruta wĩra rĩ nĩ kĩambia kũ decline ta mũtongoria mũgĩ rĩ njagĩrĩire kuoya thimbũ nyambie rĩu kũrumia mapasta na atongoria parish atĩ no kinya mũrehe mbeca no kinya mwĩke ũna no kinya mwĩke ũna njagĩrĩire kũrora ira nĩgetha ndĩũri rĩu nginyĩte ha nĩkĩ gĩatũma maũndũ maya mahanĩke na ndĩrenda gũthiĩ kũ hetwo time ĩigana atĩa gũikara thĩinĩ wa diocese ĩno nĩ mĩaka ĩtano mĩaka ĩtano angĩkorwo nĩ ndambia kũgiana na andũ na mĩeri ĩrĩ rĩ mĩaka ĩtano ĩgĩgathira rĩ diocese ĩno ndĩgũkorwo yagĩthira the same case applies na bũrũri thĩinĩ wa bũrũri president nĩwe ũkoragwo e CEO wa bũrũri na arĩkia gũtuĩka e CEO ena managers me kũrĩa thĩ na every manager nĩ akoragwo e accountable kũrĩ CEO na nĩkĩo ũkona thirikari-inĩ nĩ kũrĩ department imwe ikoragwo itigĩirwo atĩ department icio mũnene wacio no appointirwo nĩ president nĩwe CEO Nĩguo. tondũ andũ aya nĩwe gũkorwo akĩhũthĩra nĩgetha mamũteithie kũ drive the economy nĩgetha akĩhote kuona mbeca cia gũtũma ũthii wa na mbere thĩinĩ wa bũrũri wĩke atĩa Nĩguo. bũrũri ũtuĩke wa kuoneka na koguo angĩkĩaga we mwene kũ focus on the managers ende kũmenya wĩra ũrĩa ũrarutwo atĩa tondũ to kũhe mũndũ wĩra you need also to follow nĩgetha ũkamenya wĩra ũcio ũrarutwo na njĩra mũthemba ũrĩkũ Bishop ngwĩciria tũtirĩ tuona ũũ ũhoro wĩgiĩ thirikari iria twanakorwo nacio ona cia ica ikuhĩ ona angĩkorwo nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa gwakoragwo na makaya nĩ ũkuona hena mogarũrũku mokaga ho nĩ ũkuona hena kaũndũ ka gũkorwo e remorseful ona maminista ake nĩ ũkuona hena kaũndũ kau ga gũkorwo me remorseful na ũhoro wĩgiĩ atĩrĩrĩ nĩ tũranyitanĩra na inyuĩ ta mũingĩ no rĩu ũrĩa tũkoretwo tũkĩona na maminista thirikari-inĩ ya President William Ruto ona mbunge amwe na atongoria angĩ ona we mwenyewe President William Ruto it's like nĩ ta mũndũ ũcio akirĩire frustrations na matũkũya ma mũingĩ nĩ ta o maraikara thĩ ĩngĩ matirenda kũmenya matirarũmbũyania ona ũngĩthikĩrĩria mĩario ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen kwĩ hĩndĩ erĩga kuga ũhoro wĩgiĩ atĩ ũhoro wa goons kana mĩhũni nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ ti ũndũ mũnene ũrĩa tũraũkua kana ũrĩa Nĩ andũ ithuĩ marenda tũraũnenehia. gũtua nĩ ithuĩ tũraũnenehia I mean andũ nĩ maratharĩkĩrwo mĩkawa-inĩ andũ nĩ maratharĩkĩrwo magĩthiĩ na mbere na biacara ciao so what are you telling us ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrehe kĩhonia kana gũtwĩra ũrĩa ũndũ ũyũ ũtarĩ mũnene He mũndũ ũmwe waririe akiuga atĩrĩrĩ it is easily said than done Done. Na nĩ ngwenda kwaria na njĩre akenya aitũ nĩ ndĩronire IEBC ya set mbeca iria mũndũ wothe ũrathurwo agĩrĩire kũhũthĩra agĩka campaign and I was very much worried ngoria atĩrĩrĩ akenya nĩ moĩ no ithuĩ twĩendagia hĩndĩ ya campaign bũrũri twendagia tũnengeraga acio hĩndĩ ya hĩndĩ ya campaign campaign tondũ mũndũ ũyũ nĩerwo ahũthĩre mbeca icio cia gwĩka campaign rĩ cia gwĩka maũndũ marĩa mothe arakĩenda gwĩka rĩ gĩtũmi kĩa ahũthĩre mbeca icio nĩkĩ Hena gĩtũmi kĩrĩkũ akorwo akĩhũthĩra mbeca? Mũmbi, ndingĩhota kumĩra njoke njarĩrie andũ na maigue. Now, thĩna ũkĩrĩ ha? Thĩinĩ wa thirikari, angĩkorwo president nĩ erwo ahũthĩre birioni icio ciothe akĩrwo ahũthĩre, ndikwenda gũtinda ngĩcigweta. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we nĩ ha aigĩte mbeca ici cia campaign, icio birioni icio ciothe ciagwetwo? Nĩ ha aigĩte atĩ nĩgetha ũtuĩke president wa bũrũri wa Kenya, ũgĩciria kũrũgama gĩtĩ kĩa president, ũkorwo wĩna mbeca ici cikuma kũ? No kinya twĩyũrie kĩrĩa gĩtũmĩte bũrũri ũyũ ũkinye hau tũkinyĩte, na tũgakorwo tũrĩ na atongoria matarĩ na bata na bũrũri, ona matingĩmakio nĩ agents iria ciothe ithurĩtwo thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha itigĩrĩre bũrũri nĩ wagĩa na thayũ na economy ya bũrũri nĩ yakũra. Tondũ wa mbere, mũtongoria wothe wathurwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya akoragwo e ngombo ya gakundi fulani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Akorwo nĩ MCA, nĩgetha ahote gwĩka campaign, nĩ harĩgĩa Bishop Ngigĩ ũrĩthiĩ amũkuhĩrĩrie, amũnengere 2 mirioni kana 1 mirioni. No mheshimiwa, rĩu tũrenda wĩke ngĩkũhũre support ĩ, nĩgetha ũhote gũgĩka campaign. Nĩkĩ gĩatũma ndute 1 mirioni yakwa ndanengera mũndũ ũyũ? Tondũ njĩkĩte mathabu makwa mothe, ngona mũndũ ũyũ, kũringana na ũrĩa kũhana, nĩwe ũkaingĩra gĩtĩ kĩa MCA. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa agatuĩka nĩ athurwo, 1 mirioni ĩrĩa yakwa ndamũnengerire nĩ ĩgatũma ndĩmũtue ngombo. Twĩ hamwe, mũmbi? Acagũrwo. Acagũrwo, agakorwo e ngombo yakwa. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana me thĩinĩ wa ward mekĩte mekire ũguo gũtarĩ andũ maramenya? MC ndagagĩũka arũgame aige, ĩ, ona ũndũ mũrona Bishop Ngigĩ haha nĩ aheire ciringi 1 mirioni cia campaign, ona ũndũ mũrona Mũmbi haha onake nĩ andeithĩrĩirie akĩhe 2 mirioni ngĩka campaign. Ndangĩrũgama oige ũguo. No mũrutĩre wake wa wĩra nĩ ũgũkorwo wĩ mũritũ mũno nĩ ũndũ wa niĩ na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ mamwĩre tũrenda gũgũteithia nĩgetha wĩke campaign. Nĩkĩo ũrathiĩ ũgakora mawĩra marĩa tũrarutĩrwo nĩ mawĩra shoddy, tondũ ona ndarĩkia kũheo contract ndangĩhota gũka kũnjatha, tondũ no kinya ndĩgĩcokie mbia ciakwa iria ndamũnengerire. Kaĩ ũreci ndakũnengera mbia ciakwa ciake ici? Koguo nĩ atuĩka capture, na nĩkĩo kahinda kangĩ kararĩ o kũraragio kiugo gĩtagwo state capture. State capture nĩ real, mũmbi, andũ matikahenio. It is there, state capture is there, na ĩkoragwo ĩkĩ apply to any level of leadership, kana nĩ MCA, kana nĩ MP, kana nĩ women rep, kana nĩ senator, kana nĩ governor, kana nĩ president. It applies. Na state capture nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩu ndararuta wĩra na manifesto yake, araruta wĩra na ũrĩa ithuĩ tũrenda, tondũ nĩ ithuĩ twatũmire ũingĩre gĩtĩ-inĩ kĩu. Na ũngĩrega gwĩka ũrĩa tũrenda rĩ, tũgũtũra tũcaragia andũ gũtũre mĩgomo. Na nĩkĩo ũrona mĩgomo mĩingĩ ĩkoragwo ĩgĩkwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndĩkoragwo ĩ justified, ndĩkoragwo ĩ real. No nĩ niĩ bishop, tondũ MC ũrĩa ndamũhũrire njeki nĩgetha ahote kũingĩra gĩtĩ na nĩ aingĩrire, acoka oya maitho make ameheria kũrĩ niĩ, arorera na kũndũ kũngĩ, ndaramenya ndĩkuo. Ngagĩthiĩ nganyita gĩkundi kĩa andũ, ngamera, ĩhĩ, nĩ mwe MCA, kabaraba karĩa ka harĩa tũtũratugaga gathondekwo na gatithondekagwo, nĩ tũrũrũnganei. Mũrũngano ũgekĩ ũgekĩrwo. Ũgekĩrwo. Ona MCA angĩũka amwĩre barabara ĩyo ĩ mũtaratara-inĩ wa gũthondekwo, na mweri ũgĩkinya wa kanana nĩguo ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo, matirenda kũigua, tondũ they are energized by somebody else ũrĩa ũrenda kũhũra nĩgetha aririkanie MCA atĩrĩrĩ, nĩ ndakũnengerire mbia ciakwa ũkĩingĩra, kuona ni no kinya ũndore. No nginya ũndore. So wona CEO wa bũrũri ũyũ atekũhota kũruta wĩra, nĩ atĩ government positions itithuragwo mũndũ oro ũguo. Rĩu ũrenda kũnjĩra mũmbi nĩ niĩ ingĩnengerwo ndoketi ya gĩthomo ndingĩhota kũrani? Ĩ njĩrwo rĩu gũkĩe rũcinĩ ũguo njigue mũgĩtangatha gũkũ atĩ ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ acagũrire Bishop ndagĩtarĩ Joseph Ngigĩ arĩ CS wa gĩthomo. Ũkwenda kũnjĩra ingĩingĩra thĩinĩ wa ndoketi ĩyo ndingĩhota gũtwarithia gĩthomo? Itaki no ndiũĩkaine, koguo gũtirĩ handũ ingĩhota gũkorwo atĩ no hote gwĩka atĩa. No nĩ harĩ mũndũ warutire mbia ciake cia gũteithĩrĩria president eke campaign, ahote kuona bilioni icio 40 cia gwĩka campaign. Koguo no kinya, tondũ in this country harĩa tũkinyĩte hakuna cha bure, hapana. Na nĩguo Kenyatta erire andũ arĩkia kũingĩra ũtongoria. Nĩkĩo hihi amwe a ma CSs mena guts kana ũcamba ũcio, na ũkona ta matiretigĩra nginya president, tondũ gũtakĩrĩ hihi ũndũ hena kaũndũ angĩtigĩra, tondũ gathire na rĩrĩ mbere. President rĩu akĩnyitirwo mateka nĩ mũnyite, niĩ itarĩ ndacokia mbia ciakwa iria ndakũnengerire, gũtirĩ ũndũ ũngĩnjĩka. Gũtirĩ ũndũ ũngĩnjĩka. Na nĩ niĩ njũĩ tũcĩra tũrĩa tuothe twagĩrĩire getha tũkũingĩrie kĩ. Na makavana noguo mahana. Rĩngĩ ona wona mũkaigua mũkiuga atĩ ĩĩ Nairobi kũnganagio bilioni 10 oro mweri na gũtirĩ ũndũ tuonaga igĩka. Kũreciria Sakaja aingĩrire gĩtĩ-inĩ kĩu na mbia ciake, aingĩrire na mbia cia andũ. No nginya acicokie. No kinya andũ acio moyo manengerwo mawĩra thĩinĩ wa thirikari ya county. We nĩ ũronire piũ piũ mũgĩtũtangathĩra haha nyũmba ĩkĩrutwo mirioni 65. Ĩyo yakĩrĩ drama? It was a real It thing. was real. Mũndũ ũyũ nĩgetha ahote kũngania mirioni 65 aige nyũmba rĩ, githĩ bengi ndĩkĩrĩ na mbeca? Kaĩ athũkũmaga kũwe? No tondũ mũndũ ũcio angĩenjerwo enjerwo enjerwo enjerwo, nĩ egũkorwo harĩ ũndũ ũrĩa ekire nĩgetha thirikari ĩno ĩingĩre gĩtĩ-inĩ. Na nĩkĩarĩkia kũingĩra, egwĩka ũrĩa wothe ekũigua akĩenda gwĩka, tondũ gavana ndarĩ ũndũ angĩhota kũmwĩka, tondũ nĩ mbia ciake Aracokia. Aracokia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, state capture yakĩrĩkia kũingĩra rĩ, waganu nĩguo ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere. Rĩu nĩ ũkuona CS akĩrũgama aketa andũ hiti, na ndaramenya tũmĩario ta tũu no tuo twarĩ kuo 207. Seven. Twambĩrĩirie ũguo, ĩ inyuĩ mũhana hiti, ĩ inyuĩ mũhĩnjĩte mũraihũkĩte, ĩ tũndũ ta tũu ũguo, inyuĩ mũrĩ airũ mũhana ta kĩna ũguo. Tũkĩrĩkĩrĩria ndeto rĩ, yarĩ ethnic profiling. Andũ makanyitwo magatuo ta kĩna, nao makambia gũthondeka defense mechanism yao. Ũrĩgire tũhana hiti. Rĩu ta rĩu ũngĩra narrative ĩyo kuma hĩndĩ ĩrĩa yothe ĩraririo rĩ, ũmũthĩ rĩu ũrona kũhana atĩa? Tũretĩkire twĩ hiti. Twĩ hiti. Twĩ hiti. We mũmbi wĩ hiti ya kuma kũ? Niĩ ndĩ hiti ya kuma Kiambu. We Ngigĩ wĩ hiti ya kuma kũ? Niĩ ndĩ hiti ya kuma Limuru. Na gũtirĩ andũ marona thĩna Ndeto-inĩ ĩyo. Ndeto-inĩ ĩyo. No in the real sense, ona tũkĩmĩkaga jokes, nĩ ũgwati mũnene mũno mũno mũno, tondũ nĩ tũgũthondeka jokes tũkĩonekana ũthiũ, but back in our mind mũndũ ũrĩa ndakoherwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ. Na hau nĩho rĩu tũkinyĩ, hau nĩho tũkinyĩte, atĩ ithuĩ maũndũ marĩa president atuĩkĩte tũtingĩmuohera. Actually, Bishop, ũgĩthiĩ na mbere gũtarĩria, hena ga clip ndĩronire, ngwĩciria nĩ ka mwana. Ah, mwana mũnini akĩorota Duale. Duale, ithuĩ tũtirĩ hiti, ithuĩ tũtirĩ hiti. You can imagine, ũcio nĩ mwana mũnini biũ. Kana ndigwĩciria nĩ gagakinyĩtie mĩaka 5 hau ũguo. I think kena kĩndũ 3.5 years. Nĩ ũronire Tondũ clip ĩyo? ndĩrakonaga ngona gaka rĩ, gakona nĩ hĩndĩ karaingĩra thukuru. Nĩ ũraimagine ũndũ ũrĩa wahandwo meciria-inĩ ma mwana ũcio, egũkũra oĩ atĩrĩrĩ, ule kiongozi ũcio, mũtongoria Atwĩtaga hiti. Ũcio nĩ ũrĩa watwĩtire hiti. Rĩu ũndũ ũcio egũkũra oĩ ũguo nĩguo andũ acio nĩ matũmenete. I don't know kana atongoria aitũ nĩ maramenya the danger ya gũkorwo makĩhũthĩra ciugo ta ici so carelessly. Gwĩkaga atĩrĩrĩ, mũmbi, ũngĩenda kũnina rũciaro, thũkia ciana. Thũkia ciana. Thũkia ciana. Hĩndĩ ĩrĩa ũrona ateti aitũ nĩ matuĩka so careless, gũtirĩ kiugo orona kĩmwe matangĩruta kanua marie ona mbere ya ciana, tondũ matirĩ na bata na ũrĩa ũretwo ũrĩa ũremenya nĩ hiti thaa ĩyo. No marenda gũthũkia mwana ũrĩa wĩ thukuru. Ũcio nĩwe ũrathũkio nĩgetha akinye rita rĩa kũmenya niĩ niĩ itakĩrĩ hiti. Mũndũ ũrĩa atwĩtire hiti nĩkĩ? Ũkona andũ nĩ mambia gũkanĩrĩra. Tondũ rũciaro nĩ rũthũkirio, na rũciaro rwarĩkia gũthũkio rĩ, andũ mambagia gũthondeka njĩra cia kwĩgitĩra o ene. Hĩndĩ ya President Moi gũtiarĩ Gen Z, no githĩ gũtirĩ matiakĩrĩ o kuo? Nĩguo, no kwarĩ na mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ yarĩ o kuo, no ũrĩa Gen Z ihinda rĩrĩ ĩreka rĩ, tiguo ya hĩndĩ ĩyo ĩreka. Warũgama weta andũ hiti, ndĩrakwĩra ndagĩka 20 kana 10 igĩthira, gũthondeketwo tũ emoji twa hiti ikĩaria, ikĩaragia ũrĩa cikwenda, tondũ nao andũ nĩ makĩũhĩgire na njĩra nene mũno. We ũgĩciria kaũndũ karĩa ũrenda kuga, andũ mataũrire tene. Rĩu ona ũngĩtinda ũkĩrũgama ĩhĩ, nĩ andũ a mohoro marandaũrire ũrĩa, kai kai harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩtaũrwo? Ingĩrũgama njuge mũmbi wĩ hiti rĩ, nĩkĩ kĩngĩ kĩrabatara gũtaũrwo makĩria ma kuga ũguo? You see? Koguo rĩrĩa wona atongoria makĩrũgama makoiga ũrĩa marenda, ũgacoka ũgakora ũrĩa ũmũhete wĩra kana mũtongoria wa bũrũri akirĩte oki, we ndarĩ na thĩ, ona nĩ atige kũgweta mũndũ, no nĩ arũgame kĩng'ang'a-inĩ oige na andũ arĩa makoretwo makĩaria mĩario ĩtarĩ mĩega nĩ magĩrĩire gũtiga, tondũ ithuothe tũraikara tũrĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. That is enough. No angĩtuĩka ndekwaria, kuonanagia nĩ araiganĩrire noguo mũndũ wake aroigi. Araugire no gũtakĩrĩ hĩndĩ aragia. Aroigire. Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ makapture president, ndĩ ũndũ angĩhota gwĩka. Ona arũgama, ona mũndũ arũgama harĩa etane ũrĩa ekwenda gwĩtana, gũtirĩ ũndũ ũngĩnjĩka. Ndakũreheire kura, ngĩcoka ngĩkũhe mbia nĩgetha ũingĩre president. Nĩkĩ kĩngĩ ũngĩnjĩra? Akorwo nĩ ũkũngia rĩ, ngweheria andũ akwa twambie gũkũgia. Na rĩu harĩa president witũ akinyĩte, niĩ ndĩ bishop, niĩ njaragia ũhoro wa ma. I'm a truthful person. Harĩa president witũ rĩu akinyĩte, amekamatwa, amesukumwa kwa kona. Rĩu no aine rũrĩa andũ mareka atĩa? Maraina. Maraina. No rĩu ũgwatira tũkĩ naguo no kĩatũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo biũ kinya president we mwene nĩ aramenya maũndũ nĩ moru rĩ, ona ground nĩ aramenya ũrĩa ĩroiga rĩ, nĩkĩ kĩratũma athiĩ ona mbere kwenda kwĩnyitĩrĩra ihonge iria ciothe itenderũkĩte? Nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ nĩ aregwo nĩ mũingĩ, nowe araigua akĩenda gũkorwo nake? Nĩkĩ? Githĩ ti gũkĩonania nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũkĩrĩte gũkorwo mũndũ ũyũ nĩ mũhe gĩtĩ? Na kĩu nĩkĩo gĩtũninĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩkaga thĩinĩ wa thĩ, bũrũri wa Kenya gwĩci nĩ kĩndũ namba 8 gũkorwo mena gĩthurano kĩrĩa kĩa goro biũ, kĩa goro biũ, gĩtamenyekaga. Goro ũyũ waingĩria gĩthurano gĩkĩ rĩ, waingĩra nĩkĩ? Waingĩra nĩkĩ? Waingĩra nĩkĩ? Angĩkorwo gũthondeka kura ĩmwe, gakandi karĩa mũmbi wĩnako atĩ weterere ũgathurana nako nĩ ciringi ngiri icio, just that vote, why? Wathiĩ mabũrũri marĩa mangĩ, wathiĩ haha Tanzania, wathiĩ haha Uganda, nĩ kĩndũ ciringi 1000, 1200, kũngĩ nĩ 800, no Kenya nĩ ngiri cigana? Nĩ 2000 ona makĩria, just gũthondeka vote. Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma gĩthurano kĩgĩe goro ũguo? Mũndũ ũyũ arĩkia kũingĩra ũtongoria-inĩ rĩ, we mũndũ wa kawaida rĩ, bata waku nĩ ũrĩkũ? Wakĩrĩkirie wĩra waku wa gũikia kura? Mbia ici no kinya tũicokie. Mbia iria ndĩrahũthire, birioni icio 40 kana birioni 100 kana birioni 40, no kinya ndigĩre mbia icio nĩ cieka atĩa, nĩ ciacoka. Ciacoka. Na hĩndĩ ĩrĩa mũikari wa bũrũri wa Kenya agetĩkĩra tũgĩe na gĩthurano gĩtarĩ na goro, tũgĩe na kampeini itarabatara mbeca icio, atĩ mũteti oka no kinya njete no kinya ndĩrĩinũka na mbeca, nĩ kũrĩ maũndũ magacenjia. No nao ateti aya rĩ, nĩ arĩkũ acio meharĩrĩirie gũcenjia nĩgetha tũgĩe na kampeini kana tũgĩe na ithurano itarĩ na goro? Tondũ bata wao nao nĩ kũ exaggerate. Inyuĩ nĩ njĩra ya kuona mũmereketie haha thĩinĩ wa kaunti ĩmwe, karamu ka bairo karĩa tũgũraga ciringi 20 gakiuma ciringi 800, and nobody cares. Gavana ũcio arĩ o gĩtĩ-inĩ, gavana ũcio no araruta wĩra tondũ Nĩ atuĩkire state captured. Koguo andũ arĩa mamũrigicĩirie rĩ, nĩo mahetwo wĩra wa kũrehe tũramu tũu, tondũ nĩ kũrĩ mbia ciao marendwo macokie, na no kinya macokie within this time. Ta reke ngwĩre Mũmbi ũndũ ũrĩa funny. Kwĩ hĩndĩ ũngĩkinya one nĩ gwekwo ũgarũrũku thĩinĩ wa thirikari. Na no kinya ũgarũrũku ũikare ũgĩkagwo. Tondũ we ndakũhe wĩra kahinda gaka kinya gaka ũkorwo ũcoketie mbia ciaku. Warĩkia wehere, ngĩre ũngĩ nake, nake aingĩre mwaka ũmwe. Athondeke Nake eke mbeca atĩa? ciake. Nake athondeke. Rĩu ona mũngĩona gũgĩtinda gũgĩkwo cabinet reshuffle, ti atĩ nĩ wĩra tũrenda kũrutĩrwo. Hakuna. Tondũ no kinya andũ arĩa maheo mawĩra mekũhota gwĩka maũndũ, kana nĩ mũcara, kana nĩ ũici, kana nĩ kĩ, bata nĩ mũndũ acokie mbia kĩ? Acokie mbia ciake. Koguo no kinya tũkonaga mogarũrũku ihinda rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ. Na ti tondũ atĩ tondũ mũndũ nĩ ahĩtĩtie. Ĩhĩ, no no kinya gwĩkwo ũguo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo accommodation. Tondũ ũrĩa nĩ atuĩkire state capture nĩ kĩrĩa twaruti. Noguo nĩguo ihaki rĩtũragia mũndũ e ngombo ya andũ. Na atuĩka ngombo rĩ, nĩ atĩ akahota gwĩka ena wĩyathi? Ndangĩhota. Ndangĩhota. Rĩu koguo hihi no tũkorwo maita maingĩ tũkĩ blame president witũ, no ithuĩ tũrona maciaro ma mũtĩ, no tũtirona mĩri ya mũtĩ. Thĩna ndũrĩ haha maciaro-inĩ. Mũtĩ ũgĩgakinya gũciara maciaro rĩ, he harĩa umĩte. Thĩna wambĩrĩirio harĩa tũkĩingĩria mũtongoria ũcio thĩinĩ wa thĩinĩ wa Thirikari. thirikari. Tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio na tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩario yao rĩ, maita maingĩ rĩrĩa ateti mekwaria na atongoria mekwaria rĩ, maita maingĩ nĩ ũiguaga makiuga atĩ reke tũhunjie ũrũmwe, tũteanĩrie ũteti wa ũkabira. Maita maingĩ nĩ maugaga ũguo mũno makĩria. Na ũkarigwo atĩrĩrĩ, no hoka nĩ ciĩko ciao na mĩario yao hĩndĩ ĩrĩa marang'ethanĩra na ũndũ o wothe rĩ, kana ang'ethanĩri ao rĩ, wonaga nĩ ũhũthũ mũno for politicians kũgayũkania mũingĩ handũ ha kũmarehe hamwe. Gĩtũmi gĩkoragwo gĩ kĩrĩkũ? Wa mbere, he kaũndũ karĩa gathondekirwo nĩ mũtigairĩ president wa kerĩ wa bũrũri ũyũ wĩtagwo Daniel Moi, arohurũka ũhoro. Nĩgetha ũhote gwatha andũ, harĩ maũndũ merĩ no kinya mekĩke. One, ndũngĩhota gwatha mũndũ wĩna indo ciake. Ndũngĩhota. Mũndũ wĩna indo ciake, ndũngĩhota kũmwatha. Koguo no kinya we ũthondeke mechanism ya gũtũma mũndũ ũyũ athĩne. Kinya ũndũ arĩũka gũgũturĩria kĩ? Maru. Ta rĩu ũrĩciria makenaga atĩa? Rĩrĩa maiguĩte Gĩthũngũri nĩ kwagomwo, andũ makiuga haki yetu, barabara na nĩ thũku, makamenya bas, hau nĩ tũtoretie. Andũ magĩgakinya kumĩra kwandamana rĩ, ũndũ ũcio wonanagia atĩrĩrĩ, andũ acio rĩu nĩ ndumaturia. Nĩ ithuĩ rĩu marathaitha, nĩgetha tũmarutĩre wĩra. Koguo nĩgetha tũmarutĩre wĩra rĩ, kũrĩ maũndũ marĩa no kinya mahanĩke nĩgetha gũtuĩke project ĩyo nĩ mwekĩrwo, nĩ mwaheo maĩ, nĩ mwekĩrĩrwo thitima, nĩ mwe... Ta rĩu ndĩronire hwaĩ mũgĩtangatha. Gatũra ge gatũndũ gatũraga gatarĩ thitima. Ka portion kanini mũno. Nĩkĩ? Tondũ gatũra kau koĩkaine atĩrĩrĩ, gatia supportire MP ũrĩa waingĩrire. Na nĩ koĩkaine gaka, gaka gatiaheanire kura. No campaign ĩgĩkwo rĩ, nĩ meitĩirwo itingĩ nĩgetha thitima mekĩrĩrwo. No rĩrĩa kwamenyekire matinamũthura rĩ, itingĩ icio igĩũka ikĩeherio. Ikĩeherio. Na cigĩthiĩ. Kinya ũmũthĩ ũyũ, matirĩ magĩa thitima. Na 100 meters hena thitima. No hao hatirĩ thitima. 100 meters away, 100 hena meters thitima. away nĩ harĩ thitima. No gatũra kau, tondũ nĩ andũ maragia hihi na mũgambo ũmwe, matirĩ thitima. Nĩkĩ? Tondũ mũtongoria ũyũ wĩ haha rĩ, nĩ oĩ andũ arĩa matiathurire. Na no kinya ndĩmaherithie, kinya ndigĩrĩre nĩ maturia ndu. Moke manyinamĩrĩre nĩgetha mekĩrĩrwo thitima. Of which, atakĩrĩ MP ũngĩkĩrĩra andũ thitima. Kwĩna ikundi nyingĩ cia thirikari iria indirega na ũhoro wa thitima. No nĩ wona andũ aya gatũra kau nĩ kanyitwo mĩgwate nĩ mũhecimiwa tondũ mũtiathurire no kinya mũine rwĩmbo rwakwa nĩgetha gũtuĩke nĩ mwekĩrĩrwo thitima. Ĩ nĩ ũmũthĩ ũyũ maũndũ mothe rĩu Kenya matuĩkĩte tarĩ ma MP mareka. O harĩa arũgama niliwawekea ithe ndiramwĩkĩrĩire kana nĩ gavana ũrekĩrĩte kana nĩ ũrekĩrĩte MP oka MP. oe project nĩ yake. Ũndũ ũcio nĩ kuonania atĩa? Nĩ arenda andũ acio othe me itũra rĩu rĩ mone gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũmekĩra maũndũ na ũngĩhota kũmateithia oro tiga we. Tiga MP. Koguo megũtũra me ngombo yake. Na nĩkĩo ũthiaga ũgakora kũndũ kũngĩ gwĩ kũndũ gũkoragwo kwĩna setup MP ũyũ ehera ũrĩa ũrarĩ ho nĩwe ũgũcoka, ũcio ehera ũrĩa twarutire nĩwe ũgũcoka, matũraga macenjanagia ũguo tondũ nĩ manyitire andũ mĩgwate mainaga o rwĩmbo rwao na andũ matikuũkaga makona atĩ nĩ manyitirwo mĩgwate moe gũikara magĩcenjanagia okorwo ti ũyũ nĩ ũyũ okorwo ti ũyũ nĩ ũyũ okorwo ti ũyũ nĩ ũyũ. Ũgagĩkora itũra rĩu ona ũthii wa na mbere nĩ weka atĩa? Nĩ waga. Nĩ waga. Koguo rĩ harĩ kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie rĩ, ateti nĩ mokire na makĩmenya atĩ nĩgetha tũhote gũ survive thĩinĩ wa ũteti ũyũ no kinya tũtue andũ ngombo, tũmathĩnie. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere, tondũ mũndũ mũtongu, mũndũ wĩna indo ciake ndũngĩhota kũmwatha. Ũndũ wa kerĩ, tũmagayanie. Na policy ĩyo kana notion ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩ apply mũno mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na ndĩrenda gũkwĩra Mũmbi, ndirĩ mũrathi-ĩ, no ngwĩciria mĩaka ta 20 ĩgũka, kaũndũ kau angĩkorwo nĩ gegũkorwo gagĩthiĩ na mbere, gagakorwo ge kĩnyoka kĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Divide and And rule. Nĩ gagakorwo karĩ ũgwati mũnene mũno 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 mũno. Na nĩ kũiguaga the late former president Moi akiuga siasa mbaya, maisha Mbaya. mbaya. Koguo akorwo kura yaku ndũgũikia harĩa ĩrenda, harĩa tũrenda ĩingĩre, gũtirĩ maendeleo mũkona. Koguo mũgũtũra na thĩna. Koguo andũ acio no kinya magayanio nĩgetha makona atĩrĩrĩ, mũrĩmo ũrĩa rĩ mainaga cia Moi kana mainaga cia mũtongoria ũrĩa wĩkuo na nĩ mekĩrĩirwo rami. Ithuĩ na ithuĩ rĩ twacapotaga ng'ania akĩgwa, koguo tũtionaga rami. Koguo by the end of the day andũ megwĩka atĩa? Mekuona ĩhĩ kaba gũkĩaraina ũrĩa wĩho. Nĩgetha tuone nĩgetha ũthii wa na tũkĩone mbere. Maendeleo. No ti atĩ maendeleo maya mwareherwo tondũ nĩ right yanyu. Na nĩ ngũhoya mũikari wa bũrũri ũyũ rĩrĩa akamenya kĩhoto gĩake nĩ kĩrĩkũ. Amenye gwakĩrwo barabara ti gũthaithana. Na nĩkĩo niĩ ndĩrahoyaga. Tondũ wara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ watho nĩ defined. Ũrĩa mũngĩeheria president. It is well defined. Ũrĩa mũngĩeheria deputy president. Ũrĩa mũngĩeheria governor. Governor. No nĩ harĩ andũ erĩ most dangerous thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na nĩo matũmĩte bũrũri wa Kenya ũkinya hau tũkinyĩte. Andũ metagwo ambunge. Acio ndũngĩmeheria. Aingĩra gĩtĩ-inĩ ekĩra othe kũigua akĩenda, we gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria tondũ nĩ mũmbunge. Ũrĩ waigua history-inĩ ya Kenya mũmbunge weheretio gĩtĩ-inĩ? No eherire nĩ gũkua. Ĩ nĩ ĩkinya ũguo katiba yugaga mũndũ ũngĩkorwo atarĩ na meciria mega ndangĩkorwo agĩthiĩ na mbere na gũtongoria Kenya ndĩ apply-aga. Ĩ niĩ ndĩkĩũĩ constituency yarũgamĩrĩirwo mĩaka 3 nĩ chairman wa CDF. 3 years. Mĩaka 3. 3 years. Tondũ MP nĩ arwarire ũndũ atangĩhota kinya kumĩra mũingĩ-inĩ. Mĩaka 3 gĩtĩ gĩgĩikarĩrwo nĩ chairman wa CDF gũtarĩ mũmbunge, tondũ mũmbunge e muoyo. No katiba nĩ ĩroiga mũndũ ũcio agĩrĩire gũkorwo eherete nĩgetha gũthurwo mũndũ ũngĩ. Ũngĩ. Tondũ ti participated ũndũ angĩhota gũkorwo akĩruta wĩra. No nĩ wona mũndũ ũrĩa woya gũtongoria bũrũ, gũtongoria constituency ndarĩ na ũmenyo wayo, we no wĩra, rĩu mbia iria ciothe cikĩheanagwo constituency rĩ, ciothe itikĩgera moko-inĩ make. He is not accountable to anyone. Chairman wa CDF, he is not accountable. Tondũ CEO wake rĩ nĩ akĩehera. Nĩakĩehera. Nona, koguo rĩ ũgagĩkora MPs tondũ matingĩeherio no kinya atigĩre thĩinĩ wa itũra rĩake nĩ kũgayania andũ. Itũra rĩna rĩkaprofairwo na rĩna rĩkaprofairwo na. Rĩu mwakĩona itũra rĩrĩa maendereo marĩa marathiĩ na mbere, mwakĩona rĩu haha rĩ tũtirĩ na choice, no twĩtĩkĩrire. Magagĩtĩkĩra nĩ mwatuĩka ngombo. Koguo ona maũndũ marĩa marĩkoragwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa itũra rĩu ti ta atĩ tondũ nĩ kĩhoto kĩanyu, aca, nĩ tha mũiguĩrĩirwo. Rĩu ta rora bũrũri wa Kenya tũkĩrutĩrwo wĩra na kũiguĩrwo tha. Rĩu Bishop, ũguo wakorwo ũgĩtarĩria, kwa mũhiano angĩkorwo nĩ kũu Gatũndũ, ũhoro wĩgiĩ itũra rĩu rĩtarĩ na thitima tondũ matiakorirwo magĩkia, nĩ Gatũndũ North kana? We nĩ Gatũndũ. Gatũndũ. Nĩ Gatũndũ, no nĩyo wagweta. Gatũndũ. Ũhoro ũcio wa thitima rĩ, atĩ tondũ matiaikĩirie kura mũmbunge ũrĩa warũgamire 2022 rĩ, rĩu hegũkinya hau rĩ, na ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere, kĩu nĩ kĩhoto kĩao, ici nĩ mbeca ciao. It's na ciĩho. Na ciĩho. Actually ona Karau nĩ ĩratuonirie thirikari ĩngĩenda no ĩkĩre Akenya Wĩra maũndũ no maingĩ ũrutwo. Mũno mũno makĩria, no makinyanĩrie ũthii wa na mbere, no matigĩrĩre atĩ Akenya nĩ makorwo magĩikara a decent life na makorwo magĩikara wega mũno makĩria. Rĩu hegũkinya hau rĩ, mũingĩ ũyũ rĩ, to rĩu wa itũra rĩu for instance rĩ, ũbatiĩ gwĩka atĩa? Because it is their right. Now nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, kawatho gaka ga kũ recall MP nĩ karitaritũhio, nĩ gathondathondekwo ũguo, ga kũruta president, ga kũ impeach president ge kahũthũ rĩ, ũguo geka ga kũ impeach deputy president ge kahũthũ rĩ, ũguo ga kũ impeach governor ge kahũthũ na deputy wake rĩ, ona gaka ka MP rĩ, nĩ gathondekwo. Nĩ gathondekwo. Atĩ mũmbi constituents no mahote kũ recall an incapable area MP ehere gĩtĩ-inĩ, no nĩ tondũ o nĩo mathondekaga watho na mbunge arĩa tũrĩ nao, especially the 13th parliament, mangĩrora mone handũ harenda gũthiĩ kũmũrĩka mbunge, magarũraga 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 magathondeka kĩndũ twĩtaga act of parliament. Na mathondeka ka act kau ka parliament rĩ, harĩo nĩ watho na gakamũgitĩra ũndũ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka mũmweherie. Rĩu nĩkĩo megũtũtũria twĩ ngombo ciao, nĩkĩo megũtũtũria tũinaga rwĩmbo rwao, nĩkĩo tũgĩkĩrwo ũndũ wothe no kinya tũrĩre, no kinya twarie. Nĩkĩ gĩtũmaga aikari moka media-inĩ meka maandamano, wĩra ũcio ũkarutwo? That means ti mbia gũtarĩ. Bũrũri wĩna mbeca, no tondũ mũtianjĩkire ũrĩa ndendaga rĩ, nĩ mũkwamba kũrĩra. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkinye handũ watho ũcio wa kũrikoro MP kana kũrikoro MCA, tondũ rĩrĩ mũmbi nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga euphoria na nĩ ĩrorete rĩu kũ happen thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ ũndũ wa kĩama kĩa DCP. Nĩ kĩama kĩega, no nĩ gũkũgĩa na euphoria, na euphoria yugaga atĩrĩrĩ, the winner takes it all. Na nĩ ũgũkora andũ incapable makĩingĩra thĩinĩ wa leadership, no arĩkia kũingĩra thĩinĩ wa leadership agakora kũu ti gũshout, kũu nĩ policy ciraruta wĩra. Nĩ mawatho mararuta wĩra, mawatho marĩa atarĩ acquainted namo na atehota gũtaũra na atehota kũmenya. Koguo ndĩra gũthiĩ nĩ ũrĩkũ egũthiĩ atuĩke retarded. Na reke ndĩgĩkwĩre mũmbi, ithe ndũigua ũhoro wa foreign trips, korwo no ũmenye the secret of foreign trips, Akenya no makene. Thĩinĩ wa mbunge o yothe, nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrenda kũhĩtũkio kaũndũ fulani, nĩ maroraga andũ arĩa matarĩ performer, the non performers, nĩo maheagwo tũthabarĩ twa gũthiĩ Dubai. Agaheo kathabarĩ ga gũthiĩ kũna atĩ mwathiĩ benchmarking. Gũtirĩ benchmarking, gũtirĩ. Arendwo ehere nĩgetha kura cikio atarĩ ho. Atarĩ ho. Na no eheririo. Mũndũ ũyũ ndagathondeka, ndangĩũraga na ndangĩhonia. Rĩu we akoragwo oro kũu no ũrĩa arĩrwo. Na nĩkĩo ũgũthiĩ ũgakora okorwo nĩ assembly nĩ yarega kũruta wĩra ũrĩa yathĩirwo wa oversight, legislation, nĩ marega kũrĩ na representation, nĩ marega. Maigua ũndũ ũrĩa mũhũthũ rĩ, nĩ kũina rwĩmbo rwa executive, either rwa governor kana rwa Kana president. Rwa president. No kaigua piũ piũ atĩ warega kũina rwĩmbo rwa executive rĩ, gũtirĩ maendeleo ũkuona. Na ngakĩũria atĩrĩrĩ, bata wa gũgĩthurana rĩ, ũkoragwo wĩ Ũkoragwo wakĩ? ũrĩ ũrĩkũ? Angĩkorwo niĩ ndaingĩra na kura kũringana na watho wa bũrũri, gũtirĩ maendeleo magoka gwakwa angĩkorwo ndikũina rwĩmbo rwa president. Kaĩ mbia ciothe ikoragwo moko-inĩ ma president? Tondũ MCA, tondũ mũndũ ũgwĩtwo MP nĩ kũrĩ mbia cia CDF, mũndũ ũgwĩtwo MCA nĩ kũrĩ World Development Fund. Kaĩ mbia ici gũtuĩka watho ũra apply kũrĩ andũ amwe no arĩa angĩ ndũra apply? Kĩũria kĩrĩa twagĩrĩire nĩ kwĩyũria, tondũ nĩ ndarega kũina rwĩmbo rwa executive, gwakwa gũtirĩ maendeleo, mbia ciothe kai moko-inĩ ma president? Na katiba nĩ ĩtarĩirie wega biũ ũrĩa mbia cia bũrũri cigayagwo. Na nĩkĩo rĩu ũrona kwĩna thĩna mũnene mũno on the appointment ya position thĩinĩ wa thirikari. Ũkaigua kabira kabirana nĩ tũrenda, kabirana nĩ tũrenda. Kabira nĩkĩ gĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩethwo na matirenda kũmenya mũndũ ũyũ character yake ĩhana atĩa. Na kwanja rĩu ona thikũ ici rĩu ona appointment kũrendwo mũndũ mũkora, mũndũ ũĩ kũiya, eh? Kwĩ hĩndĩ ĩmwe gavana ũmwe warĩtie akoiga we ndarutaga wĩra mũno no nĩ awakaga smart. I don't work hard but I I work work smart. Smart. Kuo ti gũtinda mũkĩguo atĩ mbia ciothe ndĩ nacio ndutĩte kũ. I don't work hard, I just need to work smart. Mũndũ ũcio arakwĩra atĩa? Ndarĩ ngero atangĩgera. Na angĩkorwo mũndũ nĩ akinya to that level, mũndũ ũcio ũcoke wone ningĩ nĩ aheo prime position job thĩinĩ wa thirikari tondũ nĩoĩ kũiya, nĩoĩ kũiya. Na niĩ ndĩrenda mũndũ ũkũhota kũiya mbeca wega mũno. Na ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno, ũgwati mũnene mũno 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 mũno. Na nĩkĩo rĩu ũrona the rate of corruption in this country is escalating. So high. Ĩrathiĩ ĩkĩambataga day by day. Na no gĩatuĩria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma corruption nĩ ĩtuĩke no gũkũra ĩrakũra? No kwambatĩra Anywhere. ĩrambatĩra. Every department, wherever, tondũ nao andũ nĩ mathomithirio nĩgetha ũhote gũ survive you have to be corrupt. Ndanaigua MCA weheretio gĩtĩ-inĩ, we twagũtwarire mbunge ũthiĩ ũgeteithie, nĩ ũraremwo nĩ gwĩteithia, karĩa angĩ makĩiya we nĩ maitho ũrahingĩtwo. Nacio nĩ andũ maramwĩra ũguo, koguo tũtigũgũthura, reke twĩkĩre mũndũ ũkũhota gwĩteithia. Andũ aya makinyĩte ha nĩgetha makorwo makĩricwo na njĩra ya mũthemba ta ũcio? And yet no mareterera mekĩrwo maũndũ. Bishop, ũgĩthiaga na mbere rĩ, nĩ ũkũgwetete kaũndũ ũguo wauga atĩ hihi mũtongoria kaingĩra kauga we ona ndũhotete gwĩteithia maũndũ mau mothe, na tũkona andũ arĩa mũingĩ maracagũra nĩ andũ matakinyanĩire ikĩro, nĩ andũ a kũhahama indo cia mũingĩ, nĩ andũ marĩ hau tu gũbora mũingĩ. No rĩu ũndũ wa kĩeha nĩ ũyũ, nĩ wauga nĩ gũgũkorwo na euphoria. Ĩkuo. Na wauga ũhoro wĩgiĩ ciama iria ireyũkĩrĩria ta kĩama kĩa DCP, nĩ gũkoretwo na kaũndũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩigua, ũkaigua amwe makiuga ũcio angĩkorwo ũcio ndegũka na kĩama kĩa DCP ariganĩrwo. Ona mũtongoria mwega. So that means atĩ gũtiramakania nĩ mũtongoria wa mũthemba ũrĩkũ, bora tu oka na kĩ? Na na kĩama kĩama. Kĩa DCP. Rĩu ũgakirigwo atĩrĩrĩ, Bishop, kandũ aitũ matathomaga, tũgũtũra tũmĩkaga the same mistakes, tũcokagĩra mistakes iria twamĩkire, angĩkorwo nĩ 2017, 2022, nĩyo ĩno 2027 nĩyoka, ũkauga atĩ angĩkorwo mũndũ ũyũ rĩ ndegũka na DCP rĩ, ariganĩrwo nĩ gĩturwa kĩ? Gĩturwa kĩu. I mean, yes, nĩ tũrauga nĩ wega hena ciama ici iroka noguo noguo rĩ, no mũingĩ witũ ũgakinya ha na kana handũ ũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũgũthura mũtongoria nĩ ũndũ nĩ mũtongoria mwega, nĩ tuonete nĩ atungatĩte mũingĩ ikĩro-inĩ itiganĩte. Fine, rĩngĩ ona ndakoretwo athurĩtwo no nĩ atungatĩte ikĩro-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa society. Euphoria ĩno rĩ. Nĩ gũthũkia ĩthũkagia? Wa mbere Mũmbi, euphoria ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩ yathondeka. Tondũ euphoria yugaga mũndũ wothe watuĩka loyal gwĩ kĩama automatically nĩ atobora. Na nĩkĩo ũthiaga ũkaigua atĩrĩrĩ, we wĩ kwĩnyitithania na mũtongoria ng'ania rĩ, ona tiga ũtinda ũgĩka campaign. Ũhoro wa ũhoro nĩ mwe? Ũhoro nĩ mwega. Na ateti nĩ ũgĩ mũno na nĩ moĩ gũthoma andũ na makamenya tondũ nĩ ma kwaria ũhoro wa ma at this time mũrima kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩrakĩoneka gĩkĩ kĩ igũrũ Kĩ igũrũ. Na nĩ kĩratuonirie kũrĩa gũgwĩtwo Karau. O Karau atĩ euphoria already nĩ yambĩrĩirie kũruta wĩra. No nĩ ingĩenda gũ caution Kenyans nĩ magĩikare thĩ angĩkorwo nĩ moĩ mũndũ fulani thĩinĩ wa itũra nĩ mwega mũno nena leadership qualities iria cingĩbatarania na no hote kũrutĩra andũ wĩra rĩ, matigĩthiĩ mamũtare ĩ akĩnyitithani na kĩama kĩu oro tene ĩ agakĩingĩra nĩgetha ahote kũruta wĩra. Tondũ gwagĩtĩkĩrio mũndũ ũrĩa weyumĩria na anyitana na mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na atuĩka very vocal na gwatuĩka rĩu ũcio no kinya akaingĩra rĩ, o e mwega kana e mũru rĩ, tũtikĩrore tũtike identify mũtongoria ũrĩa mwega ĩ tũkĩmwacaina na kĩama kĩu kĩratuĩka kĩna euphoria nĩgetha ona akĩingĩra rĩ agakĩhota gũtũrutĩra kĩ wĩra. Wĩra. Tondũ angĩkorwo euphoria nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ndĩrenda gũkwĩra aikari a bũrũri ũyũ nĩ tũrĩikaraga twĩ thutha mũno na maendeleo. Maendeleo. Ningĩ thĩna wa tũkoragwo naguo thĩinĩ wa probably Mount Kenya, tũtirĩ constituency, gũtirĩ. Ũrakora o tamu MP mwerũ, o tamu MP mwerũ, o tamu MCA mwerũ, o, by the end of the day ũgakora kũndũ kwagĩrĩire gũkorwo gũkũrĩte na rĩti nene mũno tũtũraga tũrĩ ageni. Woka kũmenya mawatho ma mbunge harĩa rĩu woka atĩ rĩu nĩ ũkũhota kũruta wĩra, ũkerwo ona tũtinona wĩra. Ithuĩ tũtirabatara gũtinda Ũkahamũrithio. Tũtirabatara gũtinda atĩ tũgĩthiĩ kwarĩrĩrio mbunge. Ithuĩ tũrenda woka rĩ ũgatũcina kĩni. Kwagĩa macakaya rĩ tũkaigua nĩ watũhe 10,000 kana 20,000. Tũrenda mbia, ithuĩ tũtirenda maũndũ macio mangĩ ũre ona gũtarĩ rami. We ndũraiguire tũkĩũria tũkĩra former president Uhuru Muigai wa Kenyatta atĩ kaĩ rami ĩrĩagwo? Ithuĩ tũtirĩaga rami. Hau nĩho Kenyans makoragwo makinyĩte. No nĩ ngwenda kwĩhoya Kenyans at this time, rekei tũhingũre maitho. Kana nĩ gũkũgĩa na euphoria, rekei tũtigĩrĩre andũ arĩa maingĩra thĩinĩ wa ũtongoria kana maingĩra na kĩama kĩrĩa famous kana mwaingĩra na euphoria kana mwaingĩra na kĩ, rekei tũ ensure atĩ mũndũ ũrĩa wakuo nĩ euphoria ĩyo nĩ mũndũ capable, nĩ mũndũ developmental conscious, nĩ mũndũ ũngĩhota kũ represent andũ na matetere na marutĩre wĩra kũringana na ũrĩa mangĩkorwo makĩbatara. No angĩkorwo tũkũrũmĩrĩra o euphoria tũtarenda kũmenya mũndũ ũrĩa tũrenda kũingĩria ũtongoria-inĩ ahana atĩa, nĩ tũkorwo twĩna thĩna mũnene mũno. Na kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩ gĩkeno kĩrĩ andũ arĩa ene ciama. Na rĩu ndĩrenda weterere nĩ ũkuona ũrĩa ciama ikwandĩkithio. He MP ũmwe wa kũrĩa Laikipia, Mwangi wa Kĩnjũri, oiga atĩ ũtina mũkĩhenio ũhoro wa ciama, tũu nĩ tũgui twitũ twaihĩta, nĩko kagui kau, nĩgetha kĩrĩa kĩrĩoneka niĩ ngahota gwĩka atĩa? Kũgĩra. Kũgĩra. Akorwo nĩ niĩ ndĩna kĩama, nĩ ndĩrenda kuona nĩ andũ aigana ndaingĩria mbunge, tondũ o mũico wa mweri kanyamũ karĩa karĩũkaga kuma kũrĩ kuma kũrĩ. I mean, kuma kũrĩ members acio nĩ tũgui tũkoragwo twĩ twaihĩta. Na kuma rĩu nĩ ũkuona gwĩ ciama nyingĩ mũno igũkorwo ikĩrĩnjĩstwo. Angĩkorwo right now twĩna ciama makĩria ma 100 rĩ bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ, nĩ ciakĩ irateithia andũ na kĩ o kũiguĩkage ndĩna kĩama? No he kĩrĩa niĩ ndĩrarorereria, he kĩrĩa ndĩrenda nĩgetha nduĩke popular. Ĩĩ. Thengiũ mũno makĩria Bishofu nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũcangĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno ya bata. Thengiũ Nĩ mũno. tũkenaga rĩrĩa wakorwo hamwe na ithuĩ gũkũ studio. Kiugo kĩa mũthia tũkĩrĩkĩrĩria. Ngwenda kwĩra a Kenyans mbara ĩrĩa nene tũngĩhota kũhũra na tũhotane no ya kura. Gũtirĩ njĩra ĩngĩ. Andũ matigĩrĩrwo nĩ moya kura na njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire. Na njũrie thirikari ĩtĩkĩre kũrekereria ibandĩ cia mbeũ njĩthĩ. Andũ nĩ moya ibandĩ. Acio makinyĩtie mĩaka na moya nĩ maheo kura, tondũ ngo itũ ya mũkenya no kura na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩguo. Na koguo Kenyans, ndĩkĩmwĩra, ndĩmwĩraga tũtirĩ na bũrũri ũngĩ tiga ũyũ wa Kenya. Nĩguo. Tũige thayũ, tũikare na ũrũmwe, tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe, tũriganĩrwo nĩ maũndũ macio mothe ateti mararia. Acio nĩ kũrĩa marĩte makahũna, nĩ indo marĩ nacio, koguo matiramaka. We gitĩra harĩa ũrĩ, ũgitĩre bũrũri waku, kura yaku ũmĩige wega, kĩbandĩ ũkĩige wega, nĩgetha tũgĩkinya mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ũkaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na kura ĩyo wĩnayo, tondũ nĩ kura ĩna hinya mũno, na Ngai atuĩke wega. Na rĩu Mũmbi, tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ tũtigĩtwo nĩ mama witũ. Oh, poleni sana. Nĩ ahurũkire mũthenya wa kiumia, na nĩ tũgũkĩmũhurũkia next week mũthenya hihi wa kerĩ. Rĩu Ngai agĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩguo. Na ndĩkĩwicĩre engineer Wilson Ngigĩ, ũrĩa ũrĩ mũriũ wa my uncle, Ngai akĩmwĩke wega na ũmĩre bamĩrĩ yake na bamĩrĩ yothe ĩtuĩke ya kũhorerio nĩ Mwathani. Thengiũ mũno. Poleni, poleni sana. Thengio mũno makĩria Bishop Dr. Joseph Ngige, ũrĩa nĩ mwandĩki wa NCCK region ya Nairobi. Ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Thengiũ mũno. Asanteni sana inyuothe mwakorwo mũgĩtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thinashara nginya rĩu itigarĩtie ndagĩka 4 cihande thaa 4. Asanteni sana handũ-inĩ ha arĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Arahũka Rĩkĩratha. Tindiai thayũ, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, nĩtwĩrĩgane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo mũndũ ũmwe ndangĩtwo mbarĩ ya ng'ania. Ĩ hihi nĩ kũrĩ endwa anyu mũtoĩ kũrĩa mathire na mũtũ?